Kuhetũkĩra mubango wa Inua Jamii hari kuhura njeki akuru, andu aria mari na mawathe na ciana cia ndigwa, thirikari nĩ hingĩtie kĩranĩro kĩao gĩa kurekereria mbeca ici oro mwisho wa mweri, thutha wa akuru aya gukorwo matamũkĩrĩte mbeca ciao mieri 8 iria irarĩkirio kũrĩhwo kiumia kĩhetũku, na ũmũthĩ mbeca ciao 2,000 cia o mweri nĩ irĩkĩtie kurekererio. Mwandiki mukaru Ministry ya Social Services Joseph Mutare ugĩte makĩria ma ciringi bilioni 2 cia aria othe meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa Inua Jamii nirekereirio, nacio ciringi makĩria ma milioni 4 harĩ kũgacĩrithia mĩrĩre ya andu aria marĩ hatĩka-inĩ onacio nirekereirio. The Ministry of Labour and Social Protection has released Kenya shillings 2,085,728,000 for the payment to beneficiaries enrolled in the Inua Jamii program, and a further Kenya shillings 4,310,000 for nutrition improvement through cash and health education, popularly known as niche program. Kuringana na Mutare, kaunti itiganite bũrũri-inĩ nĩ ikũnyitĩra milioni 1,42 na 864 iria o mũndũ no arutĩre bengi-inĩ ya Cooperative, Equity, KCB, Kenya Post Office Savings, Kenya Women Microfinance, hamwe na National Bank. The funds have been credited to the accounts of 1,000,000.42 Inua Jamii beneficiaries, and each of the beneficiaries will receive Kenya shillings 2,000. Mbeca ici itanyĩtwo guteithia andu aria akuru, ciana cia ndigwa na aria mari na mawathe guothe bũrũri-inĩ. We should be able to be paying our vulnerable people, that is the older persons, the vulnerable older persons, and we also should be able to pay our vulnerable orphans and those with living with severe disabilities. Hamwe na ũguo, Mutare ugĩte mbeca ici iria iratanyĩtwo kũheanwo kiumia kĩhetũku iracereirwo nĩ mathĩna ma mitambo, akiuga thirikari nene irerekagĩrĩria mbeca ici oro mwisho wa mweri mbere ya kũrĩha aruti a wĩra a thirikari. Last week on Friday, we had some hitches on our systems, the information systems. But I can confirm that this money finally on Friday in the evening, we managed to disburse it, and it is within their banks now. Thirikari no itanyĩte kuongerera kaunti itiganite mbeca nuthu milioni cia andu akuru aria mateyandĩkithĩtie na Inua Jamii na mena mĩrimũ ĩhĩrĩirie, oro hamwe na kũheana mbeca cia kwambĩrĩria biacara. Okay. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Irimũ wa Kimani.